Hingo ciothe. Hingo ciothe. No igua hingo ciothe. Yes. Ona hindi ra wetio mbia. Ukane. Wakena. Ne ugwitithio kiuma na gacoka gwitia thaa 4. Na ne aretie ingi cia thaa 8 kana thaa 9 kana thaa 10 thaa-ini ta riri. Ni tondu kurikagia na cia kuoho njuiri. Ni ugaikara wi mukenu. Na ndumite nja ya nyumba yo. As long as you can be able to provide. Yes. Be happy. Egaroboto ina gatene twi ciana kaina gwatiriri. Don't worry. Be happy. No tocukire tukumenya maundu macio ni ma ciana. Most of the time we worry, especially when you became adults. Yes, you see, adulting is a scam. I'm telling you. It's a big scam. It's a big scam. Would rather still be children. Atiriri. Ndagutaraithia ndirakora kuma haha uri wahikaniria ri mwaka wa mbere ya keri kana ni kanini mwakigia kamwe mwagitanahirwo ni Ngai ri haha ciaingira thukuru ciambiriria kuingira thukuru 1 2 3 4 5 ri exactly ngwiciria kumagia hau mukarekania na ugethi kaburi ngwiraga atiriri uigirikio cio ri ni wakue yes ni yako tondu tariu ni hinya muno especially even today ukore muciari akiringiriria mwana ake riu kuhikania na wandei ona kuhika by the way gutire no horo wa kuringaniria we ndukage na ihenya ciro witu gatiko no horo wa kuringaniria riu ni weke ora we ukwenda uikare maica maku ora we ukwenda tondu riri maundu maingi ni marituhite na kono woyo uria ui riu ri uri tiguo ngiri aca ngwiraga hau ni igana kwa igana maundu maria menyete thutha uyu atiriri nguragia atiriri mundu witagwo uria mundu witagwo Kamau wa Ndutu araturite muthuri wa cio we ihinda iraihu muno until Cupid struck. Yes. Mundu wetagwo Githongo married when he was 45. Yes. Na ngucia ni mena kana kamwe na ngucia kena miaka 3. We wahikanirie wina 22 mwana kwa rathi university urite thina miaka iria mingi part of your life. The time you would have used to enjoy your youthful days. Yes. You were busy marrying. Yes. That's when you realize. Na haa ukaga ati kuhumugira ri. Nduhumukaga. Asa. Ona wahumuka ri. There is nothing to enjoy. You see na mbeli muno ni ukire. Riri. Haa uroka kuhumugira ri ati ciana ni ciaingira university. Ni ciareke cio na mawira. Ati ni mandikwo mawira. Wikoraga tundu-ini tungifani tondu okorwo mamu wanyu na baba wanyu mari oho ri. Ina wina miaka 55. Indo nae no ambiria guthumburana nao na no urathumbuka ni undu waku we nwanyita ni urathumbuka ni undu waku we tondu we ukire na tumaundu nae turaguthumbura ni uthukangitie ini ni uthukangitie higo iyo miethere-ini ina wina tumirimu utiritite ugithonde iyo ukoretwo ugitiriti ndwagaga tutawa tumirimu ukoretwo waganaka-ini waku na haha woka kuhikaniria ri kuri ona tumirimu bado warwaga ona tuo nwanyita ukanyira tuma antibiotics kiundu kia muthemba riu tocio na kuthacwo macindano ma covid nwanyita riu aroka ati kugati ati wina miaka 55 kana miaka 60 ati riu ha kuhora tondu ciana ciambiriria kuona mawira nduri undu mwega wonaga thino aca ona kaigi na kiguragia karumbeta ka Jesu Kristo nake kari scam kagita kuua niki kuua niki riu ri maundu maingi ukienda gwika ri ndungihota aca tondu miaka iria tariu tuge tariu let's say for example yes ciana ni igukura umetheire mangikora wina indo ri iwethete ni meguka maria indo icio indo iria ciina Kamau wa Ndutu ri ona kono hindi rahikania umuthi tukira hikania umuthi ri ciana ciake ona thiagite ri ni ko itigeria thina nwanyita cia Githongo ri itigeria thina tondu andu acio mambiririe na gwetha nwanyita we nawe ri weciririe gwetha mutumia niguo wari wira uria watigarite thiini wa thi no so you decided to look for a wife at 22 riri wina miaka 22 ugetha mutumia mwina 23 ri mukigia kana ka mbere mwikinya 24 mugitigana we 26 ri ugicokerera ni the same cycle ukihikia mutumia ungi wina 26 nwanyita wina 28 ri ningi mugitigane na kana kangi kamwe ugicoka riko riu wina 30 riu wega riu ucio nwe winake wina ciana guku nja nwanyita urateithia to nginya kila kuga 22 ndungigwirwo no rateithio nacio
koguo wira waku thaa ici rĩ ndũreciria ũhoro wa kũ-invest aca ũreciria ciana icio igũikara wega rĩu ũreciria ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa kũrera tondũ wĩna cia gwaku iria ciĩ gwaku nyũmba wĩna ingĩ ũretĩrio mbia na gũkũ nja senior margin ũretio mbeca na koguo rĩu investment yaku ĩrĩa nene rĩ as we are speaking rĩu nĩ kũrera rĩrĩa andũ manathiĩ kũgũra mĩgũnda na gũkũ kĩrĩa rĩ na nyuki rĩ we mbeca iria nini iria wĩragwo atĩ ũkorĩhe 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 rĩ waciona twaraga thukuru no gono wambĩte gũtigana na maũndũ maya rĩ and maũndũ maya ũtigane namo ũke wethe mũtumia wĩna mĩaka 40 rĩ ĩno ĩngĩ rĩ haha gatagatĩ-inĩ ka 22 na 40 rĩ nĩ mĩaka 18 ũmĩhũthĩrĩra gwetha mĩaka 18 rĩ ũngĩgwo ũgũrage broti o mwaka kana thutha o broti igĩrĩ o mwaka rĩ ũgĩrĩ na broti 36 no anyita broti icio nĩ njiganu gũthomithia ciana icio na we ũthiagĩte ona kana ona ũrĩa ũkuo we ũkanyita kamũkendia we wĩhorereirie ũguo ũhorete wĩna mĩaka ũkamĩkendia na mĩhehu exactly wĩna broti icio ciothe rĩ we for example wa wĩna mĩaka 22 ũkaiga ũkahikania wĩna mĩaka 40 haha wĩra waku no agwethaga broti ĩkũgũra broti ũkaigua na Nyuki kwĩna broti irendio 60 ũgathiĩ ũkagũra igĩrĩ ũgacitiga ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ ũkagũra igĩrĩ ũgoka ũthiĩte ũhũrithanĩtie indo ciaku kahora na nĩ ũkũhota gũthiĩ nginya ma road trip hĩndĩ ĩyo rĩu wĩna mĩaka 60 nĩ road trip ĩrĩkũ ũngĩthiĩ atĩ hĩndĩ warĩkia kũrera kaĩ ithuĩ tũtahĩngĩcire mũthuri rĩu tĩkũrũtie mũndũ watwĩrire nokorwo nĩ tuoĩ ũguo agwĩra ũrĩa ũĩ korwo nĩguo woĩ rĩ nĩ hingo ingĩrahikania thaa ici rĩ ũrĩ tiguo ngĩrĩ aca ũguo tiguo ngĩrĩ ndũngĩrĩ ũmwe ũngĩragwetirwo thĩinĩ wa KEMSA worio nawe uge atĩrĩrĩ niĩ ndagerire ngĩona andũ marĩte raini na niĩ ngĩthiĩ ngĩara raini na ngĩheo wĩra ngĩheo tenda ni mahĩtia makwa nĩ marĩ ũngĩrĩ hau no rĩu thaa ici rĩ ona ndũmenyaga tenda iheanagwo atĩa tondũ harĩa ũngĩramenya tenda kũrĩa iheanagĩrwo rĩ nĩguo arerwo nĩ mwarimũ wakĩre mwana waku cikĩakũrũ CBC arĩa mũkĩcemania na andũ marĩa makwĩre kũrĩa tenda ciumaga mũthingĩonere tondũ wĩ busy ũgĩakĩra mwana waku cikĩakũrũ no rĩu rĩ kwĩ andũ gũikara maica mega mũno na angĩ we've really suffered angĩ they will just sing that song we've really suffered no nĩ macokanagĩrĩra magakĩina rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo solidarity forever rwĩtagwo rwa macomrades because after all after you meet with your fellow andũ a kariba yaku nĩ mũikaraga thĩ mũkanyua ngirubesi gakuota ũkaguetha kaga nuthu ya ngirubesi mũkainũka mũrĩ o sawa no ũkaririkanaga atĩrĩrĩ waigua mĩgũnda ĩkĩanĩrwo nĩ gũcenjio cenjagia cano tondũ mbeca iria iragwetwo atĩ nĩ 200 atĩ nĩ mũgũu nĩ 200 ma 49 andũ a 200 ma 99 na wagũra kanju enderio 200 tondũ ati 22 ndwahikanirie wĩna mĩaka 36 you are 36 year old na wĩna mwana wĩna mĩaka 13 ĩ tondũ wa mũciaria wĩna 23 na ena mĩaka 13 rĩ na githĩ hĩndĩ arakĩharĩria kũingĩra hai rĩu nĩ wega ũkambĩrĩria kũmenya atĩrĩrĩ tondũ ndũrĩ na mahinya macio manene na wĩna ũngĩ ningĩ waciarĩte wĩna 28 koguo cianake rĩ ena mĩaka 10 tondũ ũkĩrĩ 38 ena mĩaka 10 githĩ ndũkuona koguo icio igĩrĩ ciumanĩte kũu thutha ũgacoka gwaku ningĩ wĩna twĩrĩ tũnini kamwe kena mĩaka ena na kau kangĩ karĩa ũtuĩte mamu wanyu rĩ kena ĩrĩ na no ũroria mũtumia waku nĩkĩ katarenda mũrĩkie ũhoro tene nĩgetha tondũ nĩ ũrakĩenda gũciara gĩthũmba andũ tigizas kam nĩciarĩte baba wanyu na nĩciarĩte mamu wanyu rĩu ũrera mũtumia waku atĩrĩrĩ nĩkĩ we waikara mũno mwana wa mĩaka ĩrĩ ndũreke ciana itigaicoka kũriganwo nũgateithia ũrĩa ũngĩ nake mũtumia nĩ arakũiguĩra tha tondũ akira arona rĩu we project iria wĩnayo project ĩrĩa main kagombe wĩrako kamwe nĩ yagũciara ciana ndwĩna project ĩngĩ mũtwe waku nĩ gũciara gĩthũmba ũciare mwana mũtue kwao ndũrĩ ũndũ ũngĩ
uri wakiona atiriri haha gatagati-ini haha ri hena gathina keho gakoretwo keho no ungitara andu ri utuike ni wa matara nimegũkwĩra haha nĩho ningĩ nake mũndũ akĩgiĩkagĩra mũno hau mĩaka ĩyo tũrauga atĩ ya gwetha indo no wĩkore ũtegwetha no ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũrarũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwo wĩna discipline ya kũigana rĩ ũhikanie wĩna mĩaka 40 rĩ mwana waku wĩna mĩaka 60 agakorwo na mĩaka 20 ũgakorwo wĩ sawa ĩni wĩna mĩaka 60 agakorwo 20 no rĩu haha ũkoragwo wĩna mĩaka 40 na mwana waku wĩna mĩaka 20 rĩ na mwana atomũiganaine na ndũrĩ kĩndũ rĩ hau hena nĩho thĩna ũrĩ hau nĩho hena problem nginya mwana waku akarigagwo kaĩ mũrĩ a rika rĩmwe mũiganainire hau nĩho thĩna ũrĩ mũthuri mwana wa mĩaka 60 agĩta kana mwana wa mĩaka 20 agĩta mũndũ wa mĩaka 65 ndũrĩ na hinya sawa na akorwo mũthuri ũcio nĩ ethete kanyamũ gake nake akorwo ena indo ena kanyamũ tondũ nĩ ahũthĩrĩire time ĩno gwetha no rĩu haha ũguo gatagatĩ-inĩ kau rĩ hau nĩho hekwenda rĩu tũcenjerie maũndũ twambĩrĩrie gwĩciria na njĩra ĩngĩ o tũrĩa tũraigire thirikari yambĩrĩrie gwĩciria ta muoi wa magoti ta mũhũri wa biacara ũrĩa mũhũri wa biacara rĩu nake mũndũ ambĩrie gwĩciria atĩ akiri akona atĩrĩrĩ ĩbaitha ingĩhikania ndĩ na mĩaka 40 nũ ũngĩnjũraga kauga gũtirĩ no andũ marĩtiraga makiugaga ũyũ nĩ ageregire kũhikania no gũtirĩ ũndũ wakwa ũrĩa agagũthiĩ na mbere mĩaka 14 tondũ ndĩ na 22 rĩ mĩaka ĩno ĩtigarĩte haha rĩ kana ndĩ na 25 mĩaka ĩno 15 rĩ ndĩtuĩre cira ndĩrĩgũraga o harĩa ndaigua mburoti ono korwo ciĩ kũrĩa gwĩtagwo Kithimani na Lamu na Kanyonyo okorwo ciĩ Kanyonyo kagĩra 2 Lamu kaharũrũka kagĩra 2 Rũmuruti kagĩra 3 wanyita tondũ itikĩrĩ na goro ũgĩũka haha kũhikania wĩna mĩaka 40 rĩ o buroti ĩgakoragwo ĩ million koguo gakorwo wĩ worth 40 million by then ĩyo nĩ 18 years down the line of course buroti wagũrĩte ngiri 60 kana ngiri 50 wĩna mĩaka 22 rĩ exactly wĩna mĩaka 40 gagĩkorwo gwĩ taũni kũndũ kũu exactly gakorwo ĩ worth 40 million kana buroti icio by then you be worth 100 million ũkanyita tũburoti twĩrĩ ũgatwendia million 10 kana 20 ũkahikania ũtegũtinda ũgĩtandũrũra acio watinda ũgĩtũgia gũkũ rĩu wĩna mĩaka 40 wĩna mwana wa mĩaka 20 university na nĩ ũratwĩta tikũguraria tũkaracie na no ithuĩ ũreta nĩ mũratũgia mũno mũndũ nĩ ithuĩ tũigana okorwo nĩ tũĩ ũrĩa tũĩ rĩu na okorwo nĩ tuoĩ ũguo tiguo kũngĩrĩ ĩyo ingĩkahikania ndĩ na mĩaka 50 andũ twairwo maiywo hau nĩ kũiywo maiywo mahinda maku ma gwetha mbia ũkĩringithingĩrĩrio hikania wĩigĩrĩire mĩrigo ũtarahota nginya nayo gũkua kwanja we nĩwe wanjĩrire hikanie niĩ nĩ mũtumia ndakuonire ngĩkwĩra nĩ mwega niĩ ndiakũririo mũhikie ndakwĩrire mũtumia ũcio nĩ mwega ũrĩ wahikanagia kawona niĩ tarĩ kĩ ndarĩaga na ndakĩrĩ o mũhĩnju okorwo ta rĩu ndarũmĩrĩire ũrĩa ndecirĩtie hakiri ciakwa thaa ici nĩ hingo ingĩrahikania ndũngĩretha mũtumia njĩke kĩũhiki kĩega kĩnene ũkĩmenya mũndũ ũcio gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ ngari ĩrĩa tũraragia ũhoro wa Rolls Royce Phantom nĩyo ingĩgakua nayo ti gũkua nĩwe ũngĩrarĩ nayo ũkĩũrũra nayo gũkũ taũni thĩinĩ nĩwe ũngĩrarĩ nayo rĩu tindĩkana na karudina tindĩkana na karudina ngwĩre hinya rĩrĩa wĩna hinya wa gwetha hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ningĩ ũratungata andũ angĩ handũ wethe rĩu nĩgetha magĩũka makore indo ciĩ hau ũcigĩte rĩu ciĩ hau ndũrĩ na thĩna wena kũnjeta rĩu ciana cia mũndũ ũcio twĩtaga ũrĩa warĩ PS gĩthoko nĩ ikũrĩa thĩna mũndũ arahikania na mĩaka 44 itingĩrĩa mwanake ko mwana wa mbere ena mĩaka 3 nake mwana wa mĩaka 3 ararĩa kĩtha mũndũ wandĩkĩte nginya mabuku na hingo arĩ huico broka arĩ ndũĩ nĩ ahuico broire na agĩtengerio ihenya rĩa athengeria ngiuma ndogo wecia mũndũ ũcio maũndũ marĩa oĩ nĩ manini nĩ maingĩ atharĩ maingĩ na mũndũ ũcio nĩ wona mbeca iria nacio na mabũrũri marĩa mothe athiĩte na cultures iria ciothe oĩ athiĩte mabũrũri wa 93 na thĩ ngima ĩna mabũrũri wa 95 no merĩ tu atathiĩte we wĩ gũkũ Iraki bũrũri ũrĩa ũthiĩte nĩ Limuru na mũtumia na ciana ũratungata
Aina mĩaka 38 na wĩna ciana 4. 38 wĩna ciana 4. Ndũrũ ingĩ wĩ ono ũmwe ũgũhota gwĩkĩra wĩ wika. Nginya kĩbatithio gĩa ciana nĩ wĩtaga. Nĩ gwenda agĩe na kĩndũ gĩtagwo awakening mũthuri. Egwena agena awakening. Ito horo hingo ciothe. Tũtige kũreka andũ angĩ mathiĩre mathĩna-inĩ marĩa twagerire ithuĩ. Ruo rũu nĩ rũnene. Na haha ũroka atĩ kuga atĩ ciana ciaku atĩ nĩ ciagimararĩ. Ndũndũ mũnene ũngĩhota gwĩka mũthuri tondũ rĩu rĩ wĩna ndawa cia pressure. Wĩna ndawa cia njohi ũnyuaga 2 tu. Ndũngĩkeria 2. Andũ ũkĩnyitwo nĩ alcohol bro. Pressure, diabetes, gauti. Ndũrĩ kĩndũ ũtarĩ. Ũtirĩ kĩndũ ũtarĩ nakĩo. Na maru. Hingo ya heho ndũngiuma nyũmba. Karĩ ona hingo ya heho ũtagĩikaraga thĩ ihinda iraihu. Nginya ũikare ũkĩraga ũthiĩ. Tondũ nĩ mekwĩroka. Ũkĩnina nuthu ithaa ũikarĩte thĩ maru no kũroka marokaga. Ega tũria ũhoro wa mbia ici we. Ũmũthĩ nĩ 3,000.